Ng'ethanĩro Azimio la Umoja nĩmathingatĩtwo na nĩgetha makorwo magĩetha kĩhonia gĩa gũtũra makĩria hakinya nĩ kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa makoragwo makĩgũmĩra bũrũri wa Kenya. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Machakos Wavinya Ndeti ũrĩa ugĩte atĩ nĩ athiĩte na mbere na gwĩta ndini citiganĩte onacio agĩciĩta nĩgetha makorwo magĩetha kĩhonia kĩrĩa kĩngĩkorwo nĩkĩo gĩgũteithĩrĩria harĩ ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya. Oho nĩeranĩire kũrutithania wĩra na thirikari nene nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere makĩria kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Mĩario ĩno arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa ACK thĩinĩ wa taũni ya Machakos. Tuombe Mungu atubarikie nchi yetu ya Kenya, and you know we are blessed. We are blessed as a country. Ukiangalia nchi zile zingine, you cannot compare them with our country. Tuombe nchi yetu isimame. Tuombe our president. Tuombe our opposition leaders. Tunaelewana? This Kenya is bigger than all of them, isn't it? Let them give us solutions for this country, and they will give us solutions through our Lord Jesus Christ. Shetani ako na njia mingi sana za kutaka kuharibu nchi. Tuko na shida mingi sana, na sio Kenya peke yake. The world, everybody is suffering. There is a lot of suffering in the world. Lakini sisi kama wa Kenya, si kwanza tuji-ring fence, tujiombe, ndio Mungu asikie maombi yetu, ndio Kenya yetu iweze kuendelea. Yeah? I keep on saying this, hao wengine ni wakubwa kutushinda, eh? Kina Kalonzo, kina Raila, kina Ruto, kina Gachagua, hao wote ni wakubwa kutushinda. Hao, they are our bosses. But you know what we can do is to pray for them. Mimi nimesema for 5 years, for these first 5 years that I've been given a contract by the people of Machakos, I need to make sure at least kila mtu tumejaribu amepata cheti chake ile anaweza kupeleka kwa bank apate pesa. That Kumana na riboti iyo gukira andu maranyandikira magakiuga ni maisha ni marituhite amekuwa